Ndeto ĩno yandirikania mathiko ma Kamaru the other day. Nĩkĩ gwathire? Ah, nĩ ũkũririkana Bishop ũgwĩtwo Harrison Ng'ang'a ndakĩrĩ na jukwaa yake. Uhuru ndagĩikarĩte mwena ũrĩa harĩ handũ aini a gĩthae maikarĩte haha haha ha Bishop rĩ. Next rĩ, nĩ harĩ jukwaa ya aini. Rĩu Njogu rĩ, nĩho ndaheirwo gĩtĩ na mũcene wakwa, ndĩnyuĩte gathuti gakwa kairũ gũcakaya Kamaru na gatai gatune, ngĩthiĩ ngĩiga ha hau. Hau na ngĩikara ndorete mbere microphone harĩa yaigirwo rĩ, andũ mekwarĩria rĩ, nĩ haha o harĩa njikarĩte. Koguo mwaria wothe akĩaria rĩ, screen-inĩ nginya TV-inĩ rĩ, nĩ ũroneka haha mwena-inĩ. Nĩ mũnene wa mbũtũ. Nĩ Njogu. Rĩu tũikarangĩte rĩ, rĩu nĩ president ikarĩte hana kũu ikĩrĩ screen gĩ projectĩtwo harĩa. Rĩu nĩ ndĩroneka No o we mũndũ ũroneka. wothe akĩaria. Captain Kongo nĩwe wakĩrĩ MC. Amaina Kamanda, atongoria othe makĩaria, rĩu aroneka hau akĩaria na niĩ njikarĩte na ndokire ngĩrwo either wehere haha kana ũrute tai ĩyo. Rĩu nĩho ndamenyire atĩ tai ndune ĩsignifyaga power. Rĩu nĩguo ndacokire kwĩrwo nĩ mũrangĩri ũmwe, andũ acio makoragwo Atĩ ũrute na tai. President Uhuru Kenyatta, ngĩrwo ona ithuĩ nĩ tũroraga tai ĩrĩa mũnene arekĩra tũtanathiĩ handũ, na tũtingĩkĩra tai ya red mbere ya mũnene. Na ndũĩ. Ũguo nĩ ũronania rĩu ũkĩ project ũguo rĩ, nĩ ũronania power na mũtongoria wa bũrũri e gũkũ. Ũkĩrwo une kũgũrũ ta Rĩu nderirwo ithe Josiah. wehere haha, ithe wehere haha kana ũrute tai ĩyo. Rĩu nĩ warutire? Rĩu ũgũgĩka atĩa ĩ? No rĩu niĩ nderirwo twariganĩtie no wahoma maingĩ, nderirwo wahoma maingĩ toka wĩikare haha mũndũ wa Ngai. Niĩ ngĩthiĩ ngĩmĩruta, ngĩmĩhũra mũhuko na ngĩcenjia harĩa ndaikarĩte. Nĩ maũndũ macio ma protocol. Mathi-